Nĩ hĩndĩ ya kũheana uteithio kũrĩ andũ arĩa marĩ na wathe wa magũrũ kaunti-ini ya Embu, kũrĩa maramũkĩrire itĩ 30 cia andũ arĩa marĩ na wathe wa magũrũ, uteithio ũrĩa ũraheanagwo nĩ Kiama gĩa kurumbuiya arĩa marĩ na wathe kaunti-ini ĩno. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa Kiama gĩkĩ Patrick Njiro, moete ikinya rĩrĩ kumana na kuongereka kwa namba ya andũ arĩa mahoyaga uteithio mikira-ini ya barabara, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyihanyihia wongerereku wa andũ ta aya. All His Excellencies in our various counties in the upper region Embu hub to think of ways of even giving a grant to persons with disability so that they can start a way of improving their livelihood. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana uteithio ũyũ, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu mũturi nĩ atũgĩrĩtie Kiama gĩkĩ, akiuga nĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe, kũrĩa ũrĩtie andũ angĩ a wendi mwega kwĩrutĩra na gũteithĩrĩria. IPDK Kenya, we have been able to assist over 600 patients within the last 1 year with various mobility aids. These are in form of shoes, in form of walking sticks, and also in form of wheelchairs. Oho nĩ ongereire atĩ thirikari ya kaunti nĩ igĩte keheri kĩgĩna kĩrĩa gĩgũtũmĩka harĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na mawathe nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ, gũkũ na arĩa maramũkĩrire uteithio ũyũ magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ, kuona atĩ rĩu nĩ mekwĩrutĩra wĩra. Nashukuru Mungu juzi nitakuwa nikimkalisha kwa hiyo wheelchair na nafua nguo na mkalisha kwa wheelchair, anafanya kazi yangu hata kwa shamba. Rĩu mwĩhoko wa andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ĩno nĩ atĩ nĩ megũteithĩka nĩguo mahote kwĩrutĩra wĩra nĩguo kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.